Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witu amurathime ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, na wega wa Ngai witu umuigane, na kiugo kia Ngai witu kimutongorie maundu-ini mothe ni tondu wa wihokeku wa Ngai. Aria turanyitanira nao twi thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai, na twi thiini wa kiugo kia Ngai kiria Ngai witu atuhete na kiria Ngai witu atumenyithitie wega uhoro wakio, na tugakurana, tugataukwo, tukohiga, na tugacokeria Ngai witu ngatho muno. Mahinda maria Jesu Kristo abatithirio ni Johana, mahinda maria uthamaki wa Ngai waharurukire, no giconfirm ukiuga uyu niwe muru wakwa uria nyendete muno, muiguagei. Iyo yari confirmation, na andu makiigua mugambo wa Ngai, andu makiona Roho Mutheru wa Ngai aikurukite iguru atarie ta ndutura, akiuga uyu niwe muru wakwa uria nyendete muno, muiguagei na mwathikage ni tondu wake. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha, na Ngai witu ni ari hinya, na Ngai witu ni ari uhoti. Twi thiini wa tungata-ini uria Ngai atuhete, na twi thiini wa kiugo-ini kia Ngai. Ngeciria mahinda maria Jesu Kristo arikirie kubatithio niguo aingirire weru-ini muthenya wa mbere o nginya matuku maria aturire matuku 40. Kindu kiria kia mbere gia kumunyitukia ni roho muru, ni daimono, ni ndamathia, ni saitani akimukora weru-ini, akimwira akorwo we niwe muru wa Ngai ri, ira mahiga maya matuike migate nigetha ukirie. No hindi iyo muru wa Ngai ni ikarite matuku maingi muno weru-ini, na nietiririe roho muru, roho wa wara, roho wa uhinga, na wokite na maandiko, wokite na kiugo kia Ngai, wokite na njira ya tari kumiriria aromiriria Jesu Kristo. Niamuonirie mothamaki mothe mathi, na akimwira ni unginduririe ndu ngoce. Mothamaki maya mothe mathi, nyumba ici, migunde no, ngari ici, fedha iria ciekuo, iria thondeke na iria itari thondeke, ni ngukuhe unginyinamirira unduririe ndu ngoce. Ngai witu ni mwihokeku, tondu ugi uria wari na Jesu Kristo niguo urarwo naguo mahinda maya, na niguo urageria kuhurwo nigetha wage kuona kanya, tondu ni atoririe mucukani na njira ya kumwira ni kwandike, onake mucukani amwiraga no kwandike, uguo no ikiugo. No roho wa Ngai agiuka agitungatira Jesu Kristo, akiambararia Jesu Kristo, na akira saitani thie ndiga, mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni aritha. Ni tuthomete kiugo kia Ngai, na no turathie tukiingiraga level iguru muno utauku-ini na ugi-ini wa kiugo kia Ngai, na kigeranio no gigikorwo gikiritu. Kigeranio giaku ni gigukorwo gikiritu, kigeranio giakwa ni gigukorwo gikiritu gukira giaku. Bwana asifiwe sana. No hari undu umwe ungenagia, roho wa gukurana, roho wa gukurana niguo turabatara gukorwo naguo muno, nigetha riri ari na rithe witu ugakuranaga maroho, ukamenyaga atiriri ona thamaki-ini wa saitani ri mahuthagira kiugo giki, ona thamaki-ini wa ndumari mageririe Jesu witu na kiugo giki. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni ari tha nyingi. Thiini wa ibuku ria Jeremia, na thiini wa ibuku ria Jeremia turakinyirie Jeremia 29, na turakinyirie muraini wa 24 ni turathomire hau. No ni kwenda tucoke na thutha hanini thiini wa Jeremia
29 verse 23. Laini ino nirakuwire andu aingi muno, onani no iraguwire muno. Na rekei ndimwire ni wega kuhigio ni kiugo kia Ngai, ni wega gutarwo ni kiugo kia Ngai, na ni wega kuhigirira kiugo-ini kia Ngai. Maandiko maroiga atiriri thiini wa Jeremia 29:23 ati ni undu ni mekire maundu ma ukigu thiini wa Isiraeli na magitharia na aka a andu angi na makiaria ndeto cia maheni. Mwathani arogocwo. O iria itamathire marie makigwetaga ritwa riakwa, nie menyaga maundu na ndi muira wa mo. Uguo niguo Jehova ekuga. Ngai witu ni mwihokeku. Uhoro uyu ni urarituhirie andu aingi muno ngoro. Uhoro uyu ni uratamburukire meciria-ini ma andu muno. No uhoro uyu ni uraneneheire nginya mĩĩrĩ ĩno itu. Na andu marataũkwo uhoro wa kugweta ritwa ria Jehova Ngai na itheru. Ndũngĩgweta ritwa ria Jehova Ngai na itheru ucoke uingire umaraya-ini. Na he mundu uranjirire nituthiete wega tondu ndu ucio tutaranagiria ithuothe gutiri mundu uikagio na nja. Noguo niguo Ngai ekaga na niguo Ngai endaga. Ndũngĩona wi mundu mwega na wi mundu mwagĩrĩru maitho-ini ma kirindi kana maitho-ini ma andu. Uguo nitugwetete ritwa ria Jehova Ngai witu na itheru, nitwambararĩtie ritwa ria Ngai witu na itheru tondu turoima kigongona-ini tugacoka tukaingira unyui-ini wa njohi. Turathakira kigongona-ini tukira andu ni kuhunjia turahunjia na ni kurutana turarutana. Bwana asifiwe sana. Turaringanira itheru kigongona-ini o tukiugaga ni Ngai turahunjia. Ngai witu ni mwihokeku. Andu othe thi ngima ni magwetete ritwa ria Jehova Ngai na itheru. Waganu uyu wa kugweta ritwa ria Ngai witu na itheru ni utheremete muno, na itheru riri nirio rirethwo mbeca nario tondu andu aingi marenda kuria kuragwetwo ritwa ria Ngai witu na itheru. Ari na ri ithe witu, rekei tutige kugweta ritwa ria Jehova Ngai na itheru. Na itheru ti kuga ni mitheko mitheri. Itheru ni kuga wi waganu-ini, ni itheru wi nario nduretaũkwo na nduramenya ni Ngai uriku uraria uhoro wake. Na Ngai aturekere mawihia na mawaganu na kuria twanagweta na kuria onani ndanagweta ritwa ria Jehova Ngai wakwa na itheru. Ngai undekere na uriganirwo, no tharie mehia mako, uthambie there na thakame ya gaturume. Jeremia akiuga andu aya ni mekire maundu mokigu na mekire undu wokigu thiini wa Isiraeli na magitharania na aka a andu angi na makiaria ndeto cia maheni. Ndeto cia maheni ni twaritie kigongona-ini. Ngai turekere. Ni tuhenanitie undu muhuthu muno. Mwathani arogocwo. Ni honokete Jesu ni Mwathani. Igakorwo ni maheni tondu ciiko itiratwarana na uria uraria. Ugakorwo ni kugweta ugwetete ritwa ria Jehova Ngai waku na itheru. Ni kuri ndeto iria Ngai athanite ciario. Ni kuri ndeto iria Roho Mutheru aturutaga twarie na turutane. Ni tondu wothingu no theru wa Ngai witu. Ni tondu wa hinya no nene wa Ngai witu. Muraithe witu Paulo ni ukuririkana thiini wa ibuku ria Filipi akiuga andu aingi mahunjagia ni tondu wa wiru na ngarari, akiariria kanitha wa Afilipi akimera ni njokagia ngatho na ngamuhoera ngwataniro weture. Ngwataniro ya ma hatari itheru ni rekwe ture kuri andu aria moimiranitie ngoro na Ngai, kuri andu aria mari aruru rwa Kristo, kuri andu aria mari Mwathani arogocwo na hinya wa Jesu witu iguru ria maundu mothe. Ngai witu ni mwihokeku. Rekei twihoke Ngai uria we na tutige kugweta ritwa ria Jehova Ngai witu na itheru.
tondu nie guturekereria moko-ini ma athamaki matari na tha, nie guturekereria moko-ini ma oragani, nie guturekereria moko-ini ma ikuo itaramenyeka uria itarie. Ni wanona no kaigua muthuri orageire mutumia wake kigongona-ini o mari utungata-ini o bururi-ini witu wa Kenya. Niki gitumi tondu Ngai nianikaga kigongona na njira iria kwenda kwanika kigongona nayo. Ngai nianikite igongona nyingi no ni ikuhithanio muno, ni ikuhithanio na ihithanio muno, na wageria kuruta andu maundu matingĩigua na matingĩnyita. Tondu thiini wa igongona-ini ici andu ni magwetete ritwa ria Ngai witu na itheru, andu ni maringĩire ciama kuo cia urathoni, ciama cia uragani, ciama cia tunyani, ciama cia henania. Maundu maria mareka kuo ni maundu ma maheni, na ni maundu mwiyoneire na maitho. Na nikio muroitho itu Ezekieli ariria kiuga, muru wa mundu uturanitie na andu akiruka kiremu, andu mena maitho ma kuona no mationaga, andu mena matu ma kuigua no matiguaga, uturanitie na andu akiruka kiremu. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Na akiuga banga thama muthenya barigici tari muniko kuri witigithukanie na andu aya kiruka kiremu. Ari na rithe witu andu akiruka kiremu ti ati matiwe mandiko ni moi mandiko, andu akiruka kiremu ti ati tiogi ni ogi na ni mohigireire na nio marĩtie horo wao ni mathayo ati to aria manjitaga mwathani uyu magatonya uthamaki-ini wa Ngai, no ni aria mekaga. Bwana asifiwe sana. Uthome mandiko macio wega na ni ukunjira haria mari nigetha andu aya Ngai mateithike, ni tondu ni monyuma namo kiroko itanoka kuingira kigongona-ini. Uguo ri ngenda gukwira atiriri, rekei twehere maundu-ini mokigu, rekei twehere maundu-ini morimu, rekei twehere maundu-ini ma maheni. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Rekei twehere maundu matari na kiguni thiini witu, rekei twehere maundu ma kugweta ritwa ria Jehova Ngai witu na itheru. Tukae kwagaga hari uri no ngiagaga witikio-ini waku ukoragwo wambiriria kuingira maundu-ini mokigu. Ungite focus yaku ukoragwo wambiriria kuingira maundu-ini mokigu. Angikorwo ngoro yaku ndiri matu ihotaga gutua, Bwana asifiwe sana, ngoro yaku ndiri undu ihotaga gutua no ituirirwo ni mundu kana uthikagiriria mundu ngi nigetha mume thutha wi maundu-ini mokigu. Na andu ni maratitikithio mirigo ni mucukani matekumenya na mategutaukwo, no ni ngwendaga twicirie uhoro wa maundu mokigu maria matwatakaga meciria maitu riria twi kiugo-ini kia Ngai, riria turi urutani-ini na riria turi uhoro-ini wama. Maundu mokigu ni gute muoroto. Undu wa mbere ti gukorwo ndui guthoma. Ukigu ti gukorwo ndui guthoma. Urimu ukigu ti gukorwo ndui githungu kana githweri kana kifaranja kana kijeremani. Ucio tiguo ukigu. Ukigu ni gukorwo ndutaukagwo ni kiugo kia Ngai. Ukigu ni gukorwo ndutaukagwo ni mugambo wa Ngai. Ukigu ni gukorwo mundu no kiaheane uhoro wonie thiini wa roho umume thutha. Ni kwari mundu wetagwo Thaddeus wiho waragia maundu na andu makamuma thutha muno. Bwana asifiwe sana. No Biblia Gikuyu imwitaga Theuda. Leto niria thekirie Reverend Lecho muno rimwe tene ngimuhe uhoro wa Theuda ati nieyonaga ni mundu ma, nieyonaga ni mundu karahu, no riria nyitukirio kirinde kiria giothe kiamumite thutha gikihurunjuka. Bwana asifiwe sana. Maundu maria mambiriirio ni mundu ni mathiraga, no maundu maria mambiriirio ni Ngai matithiraga. Maundu mokigu
ti gukorwo ndũĩ kwaria ruga. Maũndũ ma ũkĩĩgu ti gukorwo ndũĩ gũthioma. Ndũkanaigue wĩ mũkĩĩgu kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũkanaigue wĩ mũritu ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũkĩĩgu andũ meciragia niĩ ndingĩhota kũhunjia tondũ wa mbere ndiũĩ Gĩthũngũ, ndiũĩ Gĩthweri, ndirĩ ruga njũĩ. Ũcio nĩ ũkĩĩgu. Ũrabatara kũhunjia na rũthiomi rũrĩa waragia. Ici ingĩ ikoragwo ciĩmba cicio korwo ndũrĩ wamenya. Na nĩkĩo kuona iheo ici nĩ ciahetwo mũrũ wa ithe witũ Paulo. Athiĩ kwa Yunani akaria Kĩyunani gĩgathira. Bwana asifiwe sana. Athiĩ kwa Ayahudi andũ makorania, githĩ tũtiraiguĩte akĩaria Kĩyunani? Karĩ kĩĩ kũrathiĩ na mbere? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Twaigua ningĩ akĩaria Kĩyahudi. Ũguo ruga ĩkoragwo ĩ mbasici, ndũkanamake. Ningĩ akaingĩra kwa Ayahudi akaria Kĩyahudi, ningĩ akaingĩra kwa Aroma akaria Kĩroma. Ayahudi makorania, ithe oka gwitũ ndararagia Kĩyahudi. Andũ a Ngai nĩ kĩriga. Mwathani arogocwo. Githĩ tũtiraiguire akĩaria na mwarĩrie wa gwitũ? Ũyũ mũndũ nĩ aratũrigithia. Gĩkoragwo arĩ kĩheo na mbasici. Nayo ndĩkanagũtange. Ũtahetwo kĩheo kĩa ruga ndũkanatangĩke. Nũngĩkaigua ndũkũhota kwaria tondũ ndũĩ ruga, ũcio nĩ ũkĩĩgu. Tondũ nĩ harĩ na ruga ĩrĩa ũĩ, tondũ agĩciarirwo waragia na moko. Na arĩa maciarirwo maragia na moko Ngai amarathime. No ruga yao ya kũhunjia no mahunjagia na moko macio. Na arĩa maragia tao makamenya na makaigua ũrĩa kũrerwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Maũndũ ma ũkĩĩgu nĩwe kwĩnyarara. Ndũkae kwĩnyarara, ndũkanae kwĩira, ndũkanae kwĩnyarara na ndũkanae kwĩhũthia. Bwana asifiwe sana. Ndũkanae kwĩira. Ona wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ gũgũkĩra hihi, ndũkanae kwĩnyarara. Ndũkanae kwĩhũthia. Tondũ gũkorwo wĩ lebo-inĩ ya maũndũ maya ma ũkĩĩgu. Ndũkanae gũthario meciria maku nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arondeithia. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũngĩ wa ũkĩĩgu nĩ kũinamĩrĩra mĩhianano. Ũndũ wa ũkĩĩgu ũrĩa ũrakarĩtie Ngai mũno nĩ kũinamĩrĩra mĩhianano. Na nĩ kũrĩ andũ mainamĩrĩire Ngai ya mĩĩrĩ. Nona mwĩrĩ ũyũ ndiũĩ kana nĩ tũkũnyita. Ũgakorwo nĩ ũinamĩrĩire mwĩrĩ waku. Yani nĩ wĩyendete mũno. Ũhana tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ndũkangue ũru na ndũkore kanitha nĩ waigua. Ũhana kanyau kana. Kanyau katoto. Kanyau katoto ukikangalia mzuri kenda gũikara hau gĩtĩ-inĩ gĩkunĩte. Nĩ gũcaĩra mwĩrĩ ũyũ. Ndĩrageria kũrehe kaũndũ karĩa kangĩtũma understand ũrĩa ndĩrenda kuuga. Mwĩrĩ ũyũ ndũikagia ng'aragu-inĩ. Nĩ ũmenyagĩrĩra mũno ndũkahũte. Nĩ ũmenyagĩrĩra mũno ndũkahĩe nĩ riũa.
ni umenyagirira muno mwiri uyu ndukae kunyota uikaraga hau umenyereire mwiri uyu ni kuri andu magakorererwo meyendete na mendete miri yao gukira Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwiri uyu ni hekalu ya Ngai, na wataũkwo ni hekalu ya Ngai bata ni kũmĩiga ĩrĩ theru. Bata ni kũmĩiga kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na mwiri uyu ni kũrĩ maũndũ marĩa ũkumĩtie. Mwiri uyu ni kũrĩ maũndũ marĩa wendete, tiga kũũnengera mothe, tondũ mwiri uyu nĩguo wĩriragĩria gũtharania. Mwiri uyu noguo wĩriragĩria kũiya, na mwiri uyu no ũrenda kũhiũha na ũkenda kũhora. Bwana asifiwe sana. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno mokigu maratũma tũhutatĩre Ngai, na nĩ maũndũ maku we mwenyewe na mwĩrĩ waku, na nĩ tũbatiĩ nĩ kũmeciria na kũmamenya, nĩgetha tũtigakorwo twĩ orodha-inĩ ya andũ arĩa kĩgu arĩa marakarĩtie Ngai na ũrimũ. Haya, mĩarĩrie-inĩ rĩ, ũrimũ wa mũndũ nĩ ũmenyekaga, ũũgĩ wa mũndũ nĩ ũmenyekaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ kwaragia ũndũ ũkaigua andũ othe moigaga mũndũ ũcio nĩ aria ũndũ mũũru mũno, nĩ ũkĩĩgu na ndũrakenia Ngai. Maũndũ mokĩĩgu marĩa mekire kũrĩa Isiraeli, tareke ngwĩre, nĩ tũkuma rebo-inĩ ya kwĩgũtha gĩthũri, nĩ tũkũnyihio nĩ Ngai. Na ndũkende kũnyihio nĩ Ngai, wĩnyihĩrie Ngai, tondũ wanyihio nĩ Ngai ũkũgererio rebo-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Ayubu. Ĩtĩkĩra we kwĩnyihĩria Ngai gũkĩra kũnyihio nĩ Ngai. No nyite kiugo kĩu, tondũ kũnyihio nĩ Ngai ũkũgererio process nditũ mũno ya mũndũ wetagwo Job, Ayubu kwa Kiswahili. Bwana asifiwe sana. Ayubu mwĩro wake wa ngoro na mwarĩrie wake nĩonaga nĩ mũndũ kũrĩ, no mwĩrĩ ũyũ ũngĩtĩĩa naguo nĩ ũcong'ihagio nĩ Ngai, nĩgetha ũgatiga gwĩtĩĩa na mwĩrĩ. Mwĩtĩyo ũngĩambatĩra mũno nĩ ũharũrũkagio mũno. He kiugo hũthagĩra kĩa mũthĩni mwĩtĩi. Mũthĩni mwĩtĩi no wĩcirio nĩ mũndũ ũrabatara ũteithio waku, no akũheaga condition cia ũrĩa kwenda gũteithio. Nĩ mũthĩni no nĩ mwĩtĩi, na andũ acio nĩ aingĩ. Andũ acio nĩ aingĩ na nĩ makũrigicĩirie nginya ona arĩa mũceranĩirwo nao. Ũthiaga kwĩra mũndũ ngwenda gũkũigĩra biacara ya kwendia scrap waigua ndũkũiga ya matharũ ikara, no akwĩra nĩ ndĩ wa mũndũ wa gũthiĩ kũu gũikara mascrap-inĩ. Rĩu ũretĩĩa nĩ tondũ wĩna mbeca na nĩ mũndũ kwendaga gũteithia, tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ wĩtĩaga. No mwĩtĩyo wa mwĩrĩ nĩ ũkĩĩgu mũtheri, nĩ ũrimũ mũtheri. Nĩ njũĩ wanekora hatĩka-inĩ ĩyo ũkĩenda gũteithia iyo sister ũkamwĩra na rĩu rĩ, tondũ manĩũĩ gũtuma itambaya rĩ, ngũgũrĩre carahani, waigua ndũkũnjigĩra mbĩrũ rĩ, ikara na mbia ciaku tũkone ta ũrandeithia. Nĩ mũthĩni mwĩtĩi. Maũndũ mokĩĩgu nĩ maingĩ marĩa matũrigicĩirie na nĩ mokaga marĩ ũrimũ mũtheri. Bwana asifiwe sana.
Nijue wanekora hatĩka-inĩ moigua mũtikũndeithia mũtitige kũndeithia ngue kwa Jerima mwanyu aigua ngue woi muiga mwana wakwa kue na igana egũkua mũgatwarithia ũrĩa kamũte na mũtikararia mũciari. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩatũteithie ariũ na arĩ ithe witũ tondũ Isiraeli nĩmekire maũndũ mokĩgu. Nĩ kũrĩ andũ mambararagia ciana ciao. Ndũkanambararia mwana waku kwĩ Ngai agagwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe thitũke. Ndũkanambararia mũthuri waku kwĩ Ngai. Macio nĩ maũndũ mokĩgu. Ndũkanambararia mũtumia waku mwambararie kũrĩ Ngai. Macio nĩ maũndũ mokĩgu. Ndũkanambararie bishop waku kana bishop waku kwĩ Ngai. Abararia Ngai ithenya-inĩ rĩa maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ manambararia aciari ao. Kũrĩ aciari manambararia ciana ciao. Nĩ maũndũ mokĩgu. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩmwe o andũ njũĩ marĩ na kana kamwe ga kairĩtu na marĩ ahonoku mũno. Mũthuri ũcio arĩ mũhoi Ngai mũno. Mũtumia ũcio arĩ mũhoi Ngai mũno na marĩ na kana kamwe tu ga kairĩtu. Na gagĩkorwo kairĩtu kau nĩ kanyuaga bangi ona geka apostle. Gagĩkorwo maũndũ marĩa mekaga aciari matiũĩ, andũ a itũũra matiũĩ, andũ a bamĩrĩ matiũĩ. Ndakũhe ũira wĩho. Mwana ũcio nĩ niĩ okire kwĩitũrũrĩra kũrĩ niĩ. Ona akĩnjĩra ũndũ kũrĩa njatha-inĩ ndarũgamire na gĩtĩ tondũ oĩkaine nĩ mwana wa apostle. Akĩnjĩra kwĩ hĩndĩ atuĩkire addict na bangi anyua mĩthogoto ĩrĩ ũũ. Akĩnjĩra ndarĩ akoma gwake gũtarĩ bangi gũtarĩ njohi no hĩndĩ wa ciari marambararia mwana ũyũ ta Ngai. Mũrekie ena maisha make. Mwĩrie mathĩrie muoyo we nĩ muonetie njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ Ngai wahonokirie mwana ũcio, Ngai kũmwĩhonokeria. Athire akĩra baba wao nĩ arĩa agucia bangi. Baba wao akĩambĩrĩria gũthioma tondũ oĩ nĩ maheni. Oĩ nĩ mũirĩtu mwega tondũ akinya nĩ kanitha gũthambia itĩ ona ũkarigwo bangi igucirio thaa cigana, njohi inyuirwo thaa cigana. Wahota kwambararia mwana ũkorwo nĩ maũndũ mokĩgu ũreka. Wahota kwambararia mũthuri ũkorwo nĩ maũndũ mokĩgu ũreka. Ambararia Ngai. Akorwo maũndũ marĩa marekanio na gũkũ hitho-inĩ matirandamana na ũrĩa we wĩtĩkĩtie na ũrĩa we ũĩ. Tigai kwambararia ciana cianyu cianake na cia airĩtu. Nĩ mũrambarariria mĩhianano hau. Na andũ aingĩ maiguaga arĩ ruo na arĩ thĩna kwĩrwo atige kwenda kababa na kamamu na atige gũgatũrĩkia. Kababa karĩtuĩka kĩbaba, kamamu karĩtuĩka kamami gakĩongithie. Nĩ haku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twĩkĩte maũndũ mokĩgu ma kwambararia kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩ hakuhĩ na ithuĩ. Maũndũ mokĩgu ma kwambararia ciana citũ. Maũndũ mokĩgu ma kwambararia athuri aitũ na atumia aitũ. Maũndũ mokĩgu ma kwambararia anene aitũ. Nĩ twĩkĩte maũndũ mokĩgu makĩrakaria Ngai. Bwana asifiwe sana.
Nduonaga nĩ kũrĩ andũ matahotaga gũtua matua mbere ya CEO. Mendaga gũtua matua na FIFA ya CEO manyarire andũ. Tonyenda gwĩtua mwega, ũcio nĩ ũndũ wa ũkĩgu. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Bwana asifiwe sana. Watua gũtuĩka njamba, tuĩka njamba ki. No andũ nĩ makuithĩtie mũrigo matarataũkwo nĩ ndaimono. Na tũrĩ athia rũgendo. Ndwĩũĩ wĩ bara-inĩ wĩũ. Ndwĩũĩ wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ wĩũ. Nĩ ũthikagĩrĩria. Ona no ũthiĩ ũkore kiugo kĩa Ngai gĩkĩhũrwo handũ. Ũremwo nĩ gũkĩarĩrĩria tondũ andũ matikũĩ ũguo. Tondũ nĩ ũreira. Ũngĩira ũrĩ lebo-inĩ ya ũndũ ũyũ wa ũkĩgu. Tondũ Ngai ndakũmbĩte ũkeira kana ũkeyaga. Na weira nĩ ũcokaga ũgetaũkwo na ũkemenya. Ndũkahane mũriũ wa Jonathani wetagwo Mephibosethu. Nĩ agĩrirwo na kũrĩa aikaraga. Acoke ũkĩme thĩinĩ ya mũthamaki kwaria ũhoro wa ngui nguo. Kaĩ niĩ ndario ta ngui nguo ĩ. Kaĩ Bwana asifiwe sana. Nĩngenagio mũno nĩ rũgano rũu rwa Mephibosethu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wambararĩtio ũhonokio-inĩ wa Jesu Kristo, tiga kwĩira wĩ thĩinĩ wa ũhonokio. Rĩu niĩ ngũkiuga atĩa rĩu niĩ. Ona ndiũĩ ũrĩa na ngwĩra andũ. Niĩ rĩu nĩ ndatuĩka archbishop rĩu. Nĩ ndatuĩka bishop rĩu. Rĩu niĩ ngũgĩ. Tiga kwĩnyarara. Kwĩnyarara nĩ ũndũ wa ũkĩgu. Kwĩira nĩ ũndũ wa ũkĩgu. Rĩu niĩ ndigwĩkaga ũrĩa ndĩroiga. Ndiũĩ kana andũ nĩ megũthikĩrĩria. Ta kũrĩ mũtumia ũmwe okire akĩnjĩra nĩenda kwambĩrĩria kanitha. Ngĩmwĩra kanitha rĩ nĩ wendaga humble beginning. Ithuĩ twambĩrĩirie nyũmba ya 2 bedroom. Are you serious? Are you okay? With 2 people only? Gima twambĩrĩirie tũrĩ erĩ na mũtumia wakwa. Wow, that's great, very amazing. I can't do this. Ndingĩambĩrĩria ũguo niĩ. Ona ũmũthĩ ndarĩambĩrĩria. Nĩ mĩaka 10 mĩthiru. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ ũndũ wa ũkĩgu. Ihinda nĩ rĩkinyire. No ndũrarĩtaũkwo. Ona thiĩ gũitĩrĩrio maguta mũkawa-inĩ. Ngĩmwĩra kũu gũtirĩ kĩgongona gĩkuo, mwarĩ wa ithe witũ. Hakuna madhabahu iko mahali pale. Na ndigoka kĩamũro gĩaku. Na tũtirĩ ngwatanĩro. Bwana asifiwe sana. Tondũ eciragia na kĩrĩndĩ kĩngĩ kĩmumĩte thutha. Ndũngĩambĩrĩria kĩgongona na roho wa mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩtĩo nĩ ũndũ wa ũkĩgu ũrarakaria Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũndũ nĩ mekire maũndũ ma ũkĩgu thĩinĩ wa Isiraeli na magĩtharia na aka a andũ angĩ na makĩaria ndeto cia maheni. Mwathani arogocwo. Ngai arondeithia ndikanarĩrie mũndũ ndeto cia maheni. Ndikanarie ndeto cia maheni. Na Ngai atũhonokie maheni-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkanarie ndeto cia maheni. Ndũkanatongorio nĩ maũndũ ma ũkĩgu. No ũkĩgu wa mbere waku we ũkĩgu waku wa mbere
nĩ kwĩira na kwĩnyarara. Cio nĩ ũndũ wa ũrimũ, ũreira nĩkĩ? Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Ndũkae kwĩnyarara, ndũkae kwĩira, ndũkae kwĩhũthia nĩ maũndũ ma ũkĩĩgu, ndũkae gwĩtĩĩa nĩ maũndũ ma ũkĩĩgu, ndũkae kwambararia mũthuri guo kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũkĩĩgu. Na andũ aingĩ matienda kũigua athuri ao makĩhutio kana atumia ao makĩhutio kana ciana, ona no more kanitha. Andũ aingĩ ona matienda kuga sisters ciao na brothers ciao ikĩhutio, no mathame kanitha rũcinĩ. We ũrahutia my brother na niwe ndĩa na niwe nyuaga, we ndũkere my sister ũguo, no menye ũrĩa tũteithĩtie. Akĩrĩ we tiga nĩ my sister rĩ, ithuĩ tũtangĩkĩrĩ hau tũrĩ, ciana ciakwa tiga nĩ my sister itangĩagĩthomire, tiga nĩ my brother itangĩagĩthomire, nĩ Ngai wamũhũthĩrire. Nawe menyerera ndũkae kũninithio narua nĩ andũ arĩa ũnyitagĩrĩra magĩkwambararia ta Ngai, tondũ kanua-inĩ kao kaihũrĩte rũgoco rwaku, na rũgoco rwaku rũngĩtherema mũno rũgirie Ngai agocwo tũnua-inĩ twa thĩini aya na andũ aya ũnyitagĩrĩra, andũ a Ngai, nĩ gũthenga ũgũthenga we ũthiage. To kĩrĩa kĩgiragia Ngai agocwo nĩ gũthengio gĩthengagio. Bwana asifiwe sana. No andũ aingĩ nĩ mendete kwambarario mũno, nakĩo gĩtũmaga wone andũ ona magĩka maũndũ ma ũkĩĩgu. Ũkahũrĩra iyo sister thimũ, we abũi witũ andũ maraiga atĩa kũu itũũra rĩu, andũ maroiga nowe, andũ rĩ andũ maragwĩtigĩrire, andũ nĩ mendete tũũndũ tũu, nĩ tũũndũ tuokĩĩgu. Bwana asifiwe sana. Nĩndathekagia my wife ndigĩtũgerete gacĩra kangĩ tũgĩthiĩ gathanji ngĩmana ona mũciĩ ũyũ mĩaka itũ yo nyinyi witũ rĩ, to tũcerete na ciana cia mũciĩ ũcio, mamu wao baba wa famĩlĩ ĩyo nĩ arwarire na akĩrwara mũno, hĩndĩ ĩyo ndwari nĩ ciĩtigĩrĩtwo mũno. Rĩu tũgĩceraga na airĩtu kũu na anake kũu, tũrĩ andũ anyinyi mũno, twĩ tũmwana tũrĩa twahũragwo mbica twĩkĩte ũũ, nĩ watuona na no ngenaga tondũ andũ acio no makoragwo oro-inĩ ũguo nĩ mekĩraga mũhũri ũrĩa ndĩroiga. Tũgĩgĩtwo harambĩ, tũthiĩ tũthondeke itĩ kũu na tũkĩharĩrĩria harambĩ na tũgetwo ageni a gĩtĩo. Rĩu rĩ mũirĩtu tũracera nake ũmenye nĩ wa age itũ, na nĩ mĩaka ya 22 21, na nĩ rĩtũ rĩu mũgeni wa gĩtĩo rĩu we, rĩu nĩ mĩaka ndĩrakũhe ũhoro wa mĩaka 30 mĩthiru kana mĩaka 32. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga twĩna arĩa twarĩ nao, ithe wa Cotha nĩ njũĩ woro-inĩ Magondu, twĩ harambĩ-inĩ ĩyo twarĩte raini andũ marute mbeca. Hĩndĩ ĩyo na gũtiarĩ noti ya ngiri, noti ĩrĩa yarĩ igũrũ mũno nĩ ya 5. Niĩ ndirĩ wa ndagĩka 8 ndĩ wa tene, ũguo ndũbatiĩ kũnjira. Ũkaruta ciringi 5, tani nĩ ndikana ndaruta ciringi 5 cikĩaga kũgwetwo harĩa kĩondo-inĩ. Ngiuga kaba kwĩyaria kĩina rwa Beni Gĩthae, kĩringi mũndũ na gweta ciringi ciakwa 5 ndaruta. Ona mwanake ũyũ nĩaruta ciringi 5 karũheni, ũkarũgama ũguo ciringi 5. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ nĩ ũrakũra na nĩ haraga mũndũ ũngĩrenga hĩa cia spirit ya pride. Bwana asifiwe sana. Ũyũ ũngĩ nake nĩaruta, na andũ mararuta 500 2,000, no wewe yumia na ciringi ciaku 5 tondũ nĩcio wĩnacio na ũreihũria nĩcio. No rĩu thĩna nĩ rĩrĩ, nĩ ũrenda itigĩrĩre ciatangathwo andũ aya maigue, nginya ũkamoragia ndaruta, nĩ mwaigua mbeca iria ndaruta,
tondu ni yo level yaku. Bwana asifiwe sana. Nginya ukoragia andu mamakio niwe, andu mamakio ni nie, andu marigwo kadeno kai irutaga mbeca ku na ni Bwana asifiwe sana. Tumitio kundu ari na rithe witu, tumitio handu hindi nyegetwo box iraruga mogu a flow alafu cokerege gutangatha ciringi ciakwa 5 ucio MC onake ni ukite muno na hindi ni rikare kwa rĩothe rĩtharimĩte thutha munene wa waruta 5 ciringi ti ciringi 50 ni ciringi 5 cia Kenya sawa. Ni MC yaga ici kwa ici akwaya kinyo na cigano agaikanĩri akiaga gutangatha ciakwa ngama ciakwa ndona tangatha ndarugamire hau kando. Bwana asifiwe sana. Tunurenda uiguike. Ngai witu ni mwihokeku. Ndukanae kwinyarara kana kwiyira. No gatagati-ini kondu uyu menyerere muno roho wa mwite undu wako ataka. Ona eniji wanaruta mbeca ciaku kanitha-ini ukoria kana ni itangathirwo. Ni maramenyire nyina wa Mucai ena andu kuria Ruraya. Ati urarugamire na mbeca cigana mathi? Ndirakwira ndirarugamire na 120. Maroiga atia? Maroiga we ni waciarire wega ndakwira makugathiriirie ku andungirwo kundu makuhoeire. Mahurire ruhi makena na ta nyina wa ng'ani uria wana haria kiandari anjiririe muririkanira mwari no ugerie kumwita. Okay. Bwana asifiwe sana. Twanekora hatikaine ya maundu mokigu. No mandiko moigaga riria tutoi tutiuragio. No ruto ni tumenyete nikio turathoma na tugathikiriria na tukaigua. Wanekora nawe hatikaine iyo. Bwana asifiwe sana. Nigwiraga he mwanake watuheaga jini wetagwo Magondu. No ruthina wa Magondu egutinda murorete andu-ini. Kijini kinene gukuge kigabis. Tondu baba wakire mbere arutaga wira na tua. Uguo jinsi kwa uciari nyingi. Acoke muthie nake handu tondu we na 2 kana 3 kana 4. Mwikirite nguo ciake inyothe. No egutinda uguo Magondu wako. Umenye we urekira umuthi rucio ri he mundu ngihoete mubuto ucio kana mutia heanaga nguo kwa nyitura na tondu uraigua ndiria muri kagathaje muri njira ndimunie kwa Magondu gwitu na kwa Magondu ni ta kuma Ruiru nginya Muthaiga. No ndari andu aria kwiyendithiriria no no gundi mwiyendithagiriria hari inyu andu akwiyendithiriria biu kwaje wakora wina kanyamu ngihe gacati kamubuto egutigira ni twagia ndugu ona haria muthuru murata wakwa witagwo Mathu Safi wa Kiambu agenagia muno tondu he hindi arugamiririe uhiki akirikia kurugamirira uhiki sadi yo ndari kwa urucini thutiri rarugamirire nayo uhikire hethi nayo kanitha na ni aratakwa thio no muthi ni ndu mureretwo kumwe no ndu mekuraihu. Bwana asifiwe sana. Tondirado nawe kuona kana ukirioku Ngai ni atuteithie. Ndukanae kwira na ndukanae kwinyarara. Uthamaki-ini wa Ngai ndukanae kwiyaga. Bwana asifiwe sana. Ni waigua mundu wa Ngai. Ni waigua ndungata na ngombo ya wira wa Ngai. Undu gokigu wa mbere ni kwira kuona totangihota. Ni undu ni mekire maundu mokigu thiini wa Isiraeli na magitharia na aka andu angi ona makiaria ndeto cia maheni o iria itamathire mari makigwetaga ritwa riakwa. Nie menyaga maundu
na ndĩ mũira wamo. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Rekei twaũre o mwĩrĩ, tũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Rekei tweherie ũniĩ thĩinĩ witũ, tweherie o mũndũ thĩinĩ witũ, tũtongorio na tũrĩithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twathoma Jeremia 29 verse ya 23 nĩyo tũgũcokagĩra rĩu twĩkindĩrĩte, na nĩ twataũkwo nĩ maũndũ mokĩigu nĩ marĩkũ, maũndũ morimũ nĩ marĩkũ, na ũrimũ mũnene mũno mũhonoki kana mũndũ wa Ngai ekaga nĩ kwĩira na kwĩnyarara. Ndũkae kwĩhũthia rĩngĩ, tondũ mũthamaki ũrĩa umĩte thutha nĩ njamba ĩrĩ ũrũme, Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũnene wa nene. Na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria wega wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ, na ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndamũtigithũkania na mĩkosi yothe na mathĩna mothe, ndamũtigithũkania na maruo mothe, mĩbango yothe ya ndaimono rũcinĩ rũu nĩ ndamĩbangũra. Ndamwĩtĩria security njega na ndamwĩtĩria security njega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mũnyitagĩrĩra wĩra ũyũ mũthenya na ũtukũ na mahoya, kũndirĩra na mahoya na kũnyitĩra na mahoya, ndaria kĩrathimo. Wĩyo twĩkĩte gĩtugĩ kĩega kĩa wĩra wa Ngai. Ngai witũ akũririkane na akũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you.